out here and get them to victory. Kenya yafatie kunyita ugeni mbĩtĩka cia AFCON mwaka-inĩ wa 1996 no kumana na itũmi itiganĩte mbĩtĩka ici itiahanĩkire, no ona thengia wa ũguo CAF ĩkĩhe Kenya kamweke ga kunyita ugeni mbĩtĩka cia CHAN mwaka-inĩ wa 2018, no kumana na wagi wa iharo nginyanĩru gũkũ bũrũri-inĩ Kenya ĩgĩtunyũkithio kamweke gaka. We have previously been able to convince CAF that we can hold it, we can host, but then somehow we get it wrong with the final nuts and bolts. So we should be able to learn from that history. We should be able to learn from what we have got wrong. Ababu arĩ na mwĩhoko atĩ CAF nĩ ĩkũhe Kenya kamweke rita rĩa gatatũ, kuona Kenya ĩrĩ meharĩrĩria ma gwetha kanya ga kunyita ũgeni hambatano cia AFCON mwaka-inĩ wa 2027. I already started a conversation with the CAF president Mothe, and one of the things that we are going to be agreeing on with CAF is how many stadia. If we agree it is three primary stadia for hosting, then you are going to see a lot of focus on three. Aikoro Kenya nĩ kahiũkia kamweke ga kunyita ũgeni hambatano ici, thirikari ĩrĩ na mwĩhoko atĩ nĩ magakorwo na kamweke kega hĩndĩ ya gwetha tigiti wa kunyita ũgeni macindano ma World Athletics mwaka-inĩ wa 2029. We'll be better prepared. We believe that Tokyo got it because they had a better bid. They were better prepared for this. I also believe it must have been a spin-off from hosting the Olympics. One event after the other just gets you a bit better preparedness than normal. Mwĩhoko wa Kenya kunyita ũgeni macindano ma World Athletics ma mwaka wa 2025 mararingire ihiga thutha wa kamweke gaka kũheo bũrũri wa Japan. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ng'ang'a wa Nyokabi. Global medal over 1500 meters and ever so slowly